mweciria goko no amuthi iyo monjeragira kura alafu mukangaroro wejirania mukahwaine ndio kaga demwire tufanye siasa bila kuingilia ndoa za watu. Tufanye siasa bila kuingilia ndoa za watu. Na nisimame hapa niseme, mimi Mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege ameambiwa ndiye alinyonyesha umalaya na ilisemekana kwa mkutano wa siasa. Mimi Mheshimiwa Wanjiru Chege alikuwa ameniajiri and she mentored me to become a woman leader. But in Kenya, we are so tired. Namuranyita. Omutumia wothe munini tatu ikarete haha. Ekira lipstick negetha rore gicicio-ini one ni muthaka etagwo mumaraya. Sikomana wothe etagwo mumaraya. Mutumia athie kanitha-ini onekana ni akuhanĩrĩria na mũno na mũtungatĩri etagwo kĩ? Mutumia ingĩra ciaca-inĩ etagwo kĩ? Mutumia atigwo nĩ mũthuri onathie gũconsult neighbor kũmũria kiugo kĩa mbũri gĩakaga atĩa. Eragwo nĩanjie kũhũra kĩ? Nĩguo kana tiguo? Sikomana manyororio. Atumia arĩa me kĩhiko-inĩ manyororio tondũ no matiendaga kuona makĩaria na mũndũ. Widows manyororio. Na ithuĩ tũrĩ athure tũnyororio. Mimi ni mwakilishi wa kina mama. Na lazima tuweke hiyo nonsense ya kuita wamama kando. That is a thing of the past. Wamama wamechoka sana hapa kuitwa malaya. Ruse itire na ke, ruse osio we itire. Ruse osio. Mami ole takia itire todo de tokia morir ya terere wacho kao musa itigwete ite kile na ite takia itire de tokia morir wali kolo era wacho marikalo wewe mama yokoria mondo kana to hora omana ite kile hana nege itire ni wanawake wangapi unafikiria wameingia depression juu ya kukandamizwa na wanaume na kuitwa majina. Netumiga na moyo matire morome matora ile todo na masha pilio na makiyulio matora. Netumiga na mage ile kana kena wade makiyulio ndo matora matire utakapo mta mwana acha. Nekodo mendro mashi ya mwana we na wade nekodo ni oroji. Kano kimando mashari madia na be. Niye tire ruse. Niye tire ruse. Niye debe. Na batieke. Karibu sana Helen Kegia. Jokerie Mheshimiwa Kimani Ichung'wah wa Mobi Federal Aspirants Uhuru Julia Goko Uncle Sam na niye na Mheshimiwa Betty Katerwo Juge, all of them are welcome. Tabere, you are welcome. Arehe na maitwa maku welcome ageni tondu mugeni yoka nekerathi monejo Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ndekumenya ni ndirarugama MP na ndikiarithio horo omwe tondu ndekumenya kairetu gagatanga ndikararugama ke ndikumenya ona reke ngutirie aikara ndamwira sorry muno tondu ndikui mwetaga Uncle Sam tondu ndimui na ndikui awasita haha na arajira head teacher wa cukuru uyu ni muthuri wake koguo our dear sister, our dear brother, oria kugete itua nerea yanyu no anga ndauga no
Niambie dinauga muthuri akwa Samson mutu raka wakwa kana muthure madamu tondu tucukuru ya muthuri wake ndamwira itwane ria nyumo mahematu mumathikiririe ndetiguo uria tugire kwaria ni kwenda na mwathura omwe uria ungi age guthurwo ndakorera bora tukorwo twi thirikari ni tugatigirira uria utanathurwo ndanorera. Thank you. Asante sana mheshimiwa, makofi kwake. Asante sana. Mimi njĩtagwo Helen Wakegia, na Helen Wakegia agĩciarĩtwo gũkũ, gaka getagwo the daughter of Gatanga. The daughter of and the daughter of Gatanga ndari yaheo nafasi thĩinĩ wa Gatanga constituency. Nĩguo kana tiguo? Na koguo no tũrathiĩ na mbere tũgĩkĩũragia andũ atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka kanyuga Gatanga rĩ, mwendaga tũirĩtu twanyu tũikare kũ? Tũirĩtu twanyu nĩ tũtũrage tũthambagie indo? Nĩndĩrenda kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, tũirĩtu nĩ tũgũthambagia indo tu? Nĩ twakũhataga tu? Nĩ twagwĩkaga maũndũ marĩkũ? Ona tuo mũtũtũme mbunge nĩgetha natuo tũgathiĩ tũgokaga na mheshimiwa Betty ũguo ũrona. Niĩ ndĩrenda gũkinya makinya atĩ mũkamenyaga ona inyuĩ mwĩna kairĩtu kanyu kangĩhota gũthiĩ mbunge na karĩrĩrie mbunge na karĩrĩrie maũndũ maitũ ma Gatanga. Ndacokia ngatho tondũ bara ya Kĩgio ndĩmĩarĩrĩirie ngamĩarĩrĩria no mũthĩ mheshimiwa Betty, tondũ andũ arĩa mathurĩtwo gũkũ moigaga atĩ nĩ maheni. We want to say it will happen. It will happen. Na tũngĩte nao marĩrĩ nĩtũĩ nĩgwĩka atĩa, nĩgwĩkĩka. Nĩcio register, nĩcio tũĩ nĩciaheagwo rami. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũramatũma tondũ no membunge mathiĩ matwerĩre bara cia Gatanga ti njega. Na no wega kũmwĩra again atĩ hĩndĩ ĩrĩa twathondekerwo nginya cia Maramu yũkaga ya ndoro. Na koguo no tũrathiĩ tũkĩmwĩra ithuĩ nĩ tũkwenda Maramu njega gata. Kĩrĩkia nĩ kuga atĩrĩrĩ, Helen mwamũhe kura, ndĩrabatara kũruta wĩra smart. Tera mũndũ ũcio ũngĩ wĩra smart. Wĩra smart. Ti twathondeka bara ũmũthĩ no tũgathondeka rũciũ, no tũgathondeka mwaka ũrĩa ũngĩ. Nĩ twathondeka bara tũkaima hau tũrĩkĩtie na tũrĩkĩtie mũthenya ũcio. Okorwo nĩ gĩthomo, niĩ ndĩ wa gĩthomo mũno, na koguo na basarĩ ĩrĩa mũtwĩraga nĩ mũheagwo ti andũ othe maheagwo basarĩ, na nĩ wega kwarĩria haha, si watu wote wanapewa basarĩ. Na kwa hivyo ni wega basarĩ ĩkaheanagwo ũrĩa yagĩrĩire. Na tondũ niĩ ndĩ mũrutani, ithuĩ twanahe ciana nginya irio, na nĩ njũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtarahota kũnyitĩrĩra mwana waku, mwana ũcio aikaraga thukuru akonekaga ndagĩrĩire gũkorwo kwa akemena nĩ tondũ mwana ũcio ndarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. So basari ya Gatanga inatakiwa kufanya vizuri, na yule atafanya ni nani? Helen Wakegia. Helen Wakegia. Gagatũngĩrĩkia nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ haha nĩ atumia, na nĩ twerwo nĩ mheshimiwa Betty ũguo twĩtagwo maraya. Na nĩ ngũmwĩra andũ a Gatanga niĩ ndirĩ ndatuĩka mũmaraya, na koguo na rĩtwa rĩu ndingĩenda kũrĩigua tondũ ndigatuĩka na gũtirĩ hĩndĩ ngeka atĩa. Ona Betty ndarĩ atuĩka mũmaraya. Koguo atumia arĩa me haha tondũ o amwe no mũhũthagĩrwo nĩgetha mũgatwĩtaga ũguo. We say from today gũtirĩ mũtumia ũrĩtagwo mũmaraya thĩinĩ wa Gatanga atĩ nĩ tondũ nĩ arũgama kana nĩ athurwo handũ. Rekei tuothe tũheane gĩtĩ, rekei tuothe tũheane gĩtĩo na tũke na thayũ. Nĩ kuga hĩndĩ ĩno tũrathiaga gũkũ round, niĩ ndanoigĩrĩrio, niĩ ndaneka atĩa no ũndũ wa kwarĩrĩria thirikari. Na hĩndĩ anoigĩrĩirwo arĩa manjugĩrĩirie mwena arĩa mabangaga no atumia wenzangu. Kutoka leo kama unaniona, wish me well, wish me well. Kairĩtu gaka gũtirĩ kũndũ karathiĩ karĩkoragwo haha. Wish me well. Tia kũnyendera ũru tondũ nĩ wanyoga, nyendera wega. Na no ingĩũka kũmũteithia nani ta mũtumia, na no tũrerwo wahe kura yaku wateithia mũndũ ũngĩ na ateithie family yaku. Kwa hivyo tufanye nini? Tuheshimiane. Work smart. Hiyo ndio slogan yako. Ati maũndũ marĩa mothe ngũheo thĩinĩ wa constituency ya Gatanga nĩ gwĩka nyumĩranĩtie ngoro ngĩmenyaga niĩ ngũkorwo ndĩ gĩcicio gĩa Gatanga. Harĩa Peter Kenneth augire
kana hari yekaga gutire twaja nginya thiko cia muheshimiwa kuona andu ake ningakorwo ndi umwe wa gukaga ofisi yakwa utekuhingiririo ni mundu. And therefore we say from today ategatanga itho na Uncle Sam tutiroaga, sisi hatupigani, pigani makofi, sisi hatupigani. Kwa hivyo wewe hata kama ulikuja kwa Uncle Sam ama ulikuja juu ya Helen, sisi wenyewe ni friends na nao wote kwa tukireanira. Kwa hivyo tutige ma emotions, tuendane na tuendane wega. Ati ukeidoka uririkane ni wako gana na MP wa 2027 na Katanga ni mama netagwo Helen Wakiria. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mbona Helen ni makofi? Na DJ Helen ni naga bwanera tena gekeno. Wako wala ndo mahota kuira. Nona ndo wahora. Tarekera kuni. Tekera one. Maitwa ndio ezia asiakere sikianga. Yeye ndio roho ndikiki. Ondarwa Uncle Sam ndio leo kinagia kwa yake. Karibu sana Uncle Sam. Katanga hoye. Katanga power. Kaya hiyo ngojana ni mwana na baiba. Asanteni sana. Wabere ni kwinaga nywega ni undu wo muki. Ati kuigwa twina gedi guku gwitokirwa. Gwetekira kumira na mwaimira na njira njega. Joy Kanyagata, jokeri maitu gatho, ni undu wa guturehera delegation ino yothe. Guku gwitu. Yari ogu tukoretwo tuikara guku na inyuĩ muno. Gũthuri ũrĩa nĩwe wangĩrire gũkũ na akĩhe wĩra. Ithe ndagĩrire wega. Tũkwĩre ambarikiwe, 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 ambarikiwe sana. Niĩ andũ aitũ rĩngĩenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tutinoka nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ na tutinoka kũhũra siasa ĩrĩa mũndũ angĩenda gwĩciria. No tũkire nĩgetha tũgĩe gĩikaro twaranĩrie na ithuĩ tondũ Koireru aigire o ũndũ na ihinda rĩake. Kũrarĩ na ihinda rĩa kũruta wĩra na arĩa makĩrĩ wĩra-inĩ no mararuta, no rĩu kanya gaka twĩnako kangĩ Ngai witũ atũhete ta karĩa ga 2022 ga gũcagũra atongoria arĩa tũkwenda matũtindĩke mĩaka ĩngĩ ĩtano. Na itua please arĩa me harĩa nja no ndĩmũhoe please twĩtĩkĩre gũthikĩrĩria. Nĩndĩrarĩra nĩ tũkũigua kwĩna nginya hau nja. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ andũ aitũ, itua rĩa mĩaka ĩtano kana mũndũ ũrĩa kana andũ arĩa megũtũtongoria mĩaka ĩtano ĩrabatara o mũndũ ethugunde na njĩra njega mũno. Tondũ itua rĩa mũthenya ũmwe kana rĩa wiki ĩmwe ndũngĩrĩtua ta itua rĩa mĩaka ĩtano. Kũrĩa mũndũ tũraigua nĩ twehĩngĩcire na kũrĩa ũndũ twacagũrire nao nĩ maratũrutĩra wĩra na njĩra njega. Rĩu andũ a Gĩkũyũ matingĩiria mweciria wao Kimani wa Icũng'wa tondũ nĩamũrutĩire wĩra ona inyuĩ mwĩ gũkũ nĩ mũĩ nĩamũrutĩire wĩra. Cindũ ti ũhoro wa ma. Rĩu na inyuĩ mũgatua nĩa magatuĩka atongoria aitũ gũkũ gwitũ Gatanga, Murang'a kaunti na bũrũri ũyũ witũ. Na nĩkĩo ndĩramũhoya tondũ andũ aitũ nĩ makoretwo marakarĩte na njĩra nene mũno. Kahinda gaka ti ga kũrakara, kahinda gaka nĩ ga gũthikĩrĩria atongoria arĩa othe megũka kana mũndũ mwena ũrĩkũ kana mũndũ mwena ũrĩkũ. Koguo kĩndũ kĩa mbere twambe tũige marakara thĩ tũhoe. Tondũ wona twetĩkĩra gũthiĩ gĩthurano-inĩ tũrĩ arakaru oma tũgathiĩ gũikia kura ya kũingatana handũ ha gũthiĩ gũikia kura ya gũcagũra mũtongoria ũrĩa ũngĩgũteithia we. Na njĩraga andũ ũgĩtua itua ndũgatua itua rĩa kwĩika, ũgatua itua nginya rĩa mwana ũrĩa ũtangĩhota gũikia kura.
Kimugati. Tuerana marakara tingge. Haha okoroe wa wanta kana ewa tuta icio twambe tuige. Tuhingure ukurasa mweru, uhingurie page. Atongoria yothe twathurire ri tumama makarumana wewe na wani kusema ni okoro mundu no kurumana arumanire wewe ni wani kega ukuinde gaku kionde kire kinyuire kege guteithia hari mutongoria ucio koragia oroge nake okamwirira maundu maria kwariria ugathio kandika nigetha muthenya wa githurano no kabuku garucia wone thie mundu na ndona ta guteithia ni uyu kigo kia mwisho ndienda kwaria muno ndimwire athiri ciana cia Israeli ciothe nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Rekei andũ aitũ tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ twĩre Ngai kaũndũ. Ngai witũ atũtongorie. Tondũ Ngai ona twathire tũkĩnegena, Ngai ndathikagĩrĩria matheta, Ngai acokagia mahoya. Koguo angĩkorwo nĩ ũrenda maũndũ maku magĩre, hoya Ngai. Angĩkorwo ũrenda atongoria ega, hoya Ngai. No ona twateta Toigate tokeru magari yake oma tuweka mistake ile tage die andũ aitũ kĩndũ kĩrĩa ingĩmwĩra mũthĩ nĩ tondũ tũtũrara ithuĩ gũkũ mwĩtĩkĩre mũthikĩrĩria athoma no ũguo ndamwĩra andũ arĩa makoretwo makĩmũrutĩra wĩra na tondũ twĩ gũkũ nawe handũ njĩrĩgĩte kũrũgama ngaria andũ makĩnjuĩrĩria ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ murore kiria mundu amureheire ithuĩ gũkũ tũgatanga tũgĩkĩra tũtirĩ na barabara Murang'a County constituency ingĩ ciothe gũtirĩ constituency ĩtakĩtwo barabara kilomita makĩria ma 60 ĩrĩa ĩna kilomita nini nĩ kilomita 60 no gũkũ gwitũ tũtirĩ tũrona ona mita ona ĩmwe ya rami na ngwĩciria mũnene ehagũrũ nĩ igua nĩekũringwo nĩ tha atũtindĩkĩre ĩno ĩ haha kilomita 60 Ndĩrenda kũmuonia andũ arĩa makirĩrĩirie na arĩa tuoneire thirikari arĩa makirĩrĩirie thirikari-inĩ wĩra ũrĩa marutĩte kilomita 60 gũkũ gwitũ korwo nĩ gwĩkĩra rami kuma haha Kĩrwara gũthiĩ nginya Njogo nĩ kilomita 18 kuma Kĩara gũthiĩ nginya Wandũhi nĩ kilomita 20 kuma Somo gũthiĩ nginya Kĩbati-inĩ ndũnyũ ya Cege nĩ kilomita 17 koguo korwo nĩ twĩkĩrĩirwo barabara icio ciothe ithatũ kilomita 60 nĩ muona harĩa tũngĩ no tũgũkiuga atĩrĩrĩ ũru nĩ gũcokera ihe so nĩndĩmwĩre atĩrĩrĩ o ũguo Mheshimiwa Kimani aiga niĩ nĩnjendete gwake na ngona wĩra ũrĩa ũrutagwo ngakiuga rĩu niĩ kĩrĩa ndigĩtie no kũingĩra wĩra-inĩ na gũthiĩ na mbere so Ngai wakwa amũrathime na mwĩke wega asanteni sana Mungu awabariki. Ya hii ajira tugamewa Kukolana wengine Sasa sasa no kana ikogo gwitũ na nyũmba nĩ athuri atumia matinyuaga matiuzagia kana kataiwe kana atumia nĩ magucagia kana kana atumia athuri mũtikaine na hanini ndĩramona na no andũ arĩa ndĩkaguci atumia ona kana magucagia gũkĩra arũme no Kimani Waicũng'wa nĩaigua no tũtigucagia nĩ kwenda nĩ mathĩna koguo angĩhota gũtũteithia mathĩna ũmũthĩ nĩ wega asanteni Mungu awabariki.
ni yeta kuigo gakego atoka nyamũ kau tondũ handũ wa mũmbia rĩ arageria andũ akamu kanyamũ kau rĩ akamera matige nĩ kũmateithia rĩ mambĩkaga ũũ nĩ mũnene na tuta regekagwo. Karibu sana Sarita kijana. Natanga oye. Natanga oye. Utupige genge siari ya rege. Kabisa, asante sana. Mheshimiwa majority, karibu sana hapa Katanga. Nacho ni Mungu ligeta kuidetugo. Ngurupete kuroka kule Kegumo. Niko mheshimiwa kwa bidii na fari yake. Natwara idetugo. Na kebisi manako. Kebisi manako. Siapa di Katanga? Otikeke kabisa seneta kijana. Ada itu. Kita seneta ni. Ulikuwa kiwa huko Katanga. Kita sio tena ndio ulikuwa si Katanga. Utomwa kile jauh. Tongera na wega ado toleka kwa doa kau tengah. Gama kawan pero wa muranga. Au bila kihalo. Agito ko na kaya ko. Gama kalu mo na ho. Au bete kihalo. Miaka tano. To miaka 10 igana. Sasa tawa mbele au bila kule kiharo etaroke miaka tano to miaka 20. Sasa tawa kile ile kanga tabia yake tano kuma kiharo to miaka igana 25. Moto mwakele jawano ito. Namo kwa ndo togoje uke moraka sawa. Namo kwa nagetekea sasa takiume Katanga. Na ndetuge tawega very clear. Itaisha ingene sio ni kokoke. No getekea sasa takira umako. Getekea sasa takira umako. Na todo kuliga ndio wedare. Ile to tukileta maito wa kautadi na mbere. Ile takira hake ngumo. Ile timu ile tuitoka na mwana wetu wafu moraka sawa. Au lehega. Nabongo ni trena dogo ni moraka ka seneta wangu. Daiga na mambo ni trena weka seneta wangu. Tano ongera seneta ya vivo. Seneta mo kwa dori ni mure mo na hapo. Na mure mo na hapo. Kita dah ambil. Kita orang kena aku. Bagi sokan jangan ada seneta mari ko balik tak ke boleh. Kau mau lu pakai itu nak berapa? तो कहते तो हवा दिखता है डाल गया दिखता है सितो से सिंधी के हम का डाल गया ना क्यों तो रहोगा तो लेकिन हम आगे lazima tushikane mheshimiwa majority ino go any question ile la president Eric Awoko kwetu Katanga na natoka na mono na to haida kuras ya kule Bongo Amadeus na Kigoro oho alitoa na milioni miko those two cooperatives na nitoa na mono ina ulekea ya president ito none go ya request on behalf of Katanga ana ole mheshimiwa ana pelekena kura itao Katanga Mwangaza cooperative isawa na wodi tatu ya huko Katanga Kiugwine na Mugumani marena na only 5,000 liters kura makoreta na kwa expert ina ulekea ya ito Farefare cia gweto mheshimiwa. Farefare no ya kilomita 18 kuma hale choko kimakia kita kirwara. Iyo ke ya metia hadia kina hado heto wa du ha tomoshi kilomita 20. Ni dra ho ya kile. Yo target na mosha imono mo. Oni tata contract ye mo. 18 na 20 kilomita ole na change. Yo ke ho de to mo. Be ko ya kile. Tunashukuru sana majority na uzidi kurudi. Na aleo leo tunapo jitenda mono. Demo leo tatu. Adoito. Na ape moe le president William Ruto. Ila tigo. Na apa ingele kama na yuto professor Kindule yedi. Na apa ina to haida ke apa. Lemo mwana wetu wetu Kimani. Kwa tuelikani ne. Na kuikana hau. Na ungacheza na Ruto wika tole. Uikala ndio hau. Ile tawo ndio to ngoko. Ile tino to ngoko. Kaya mo amurani na asante sana. Asante sana.